Yes. Kwĩhĩrĩria kwa riũa inene rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria ihumo nyingĩ cia maĩ na njũĩ nacio no kũhwa irahwa, ũndũ ũrĩa ũratũma ona andũ kuoha ng'endo ndaya gwetha maĩ. Itũra-inĩ rĩa Ngũrika thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau, andũ aingĩ rĩu marataha maĩ kũrĩa mahiũ maratokoyania ndoro, mũingĩ ũkiuga ũyũ nĩ ũgwati amu maĩ kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Na rũĩ rũrũ nĩruo nyuaga maĩ, no rũĩ rũrũ ũngĩrora ũguo rĩu rũhana ndagĩka ĩno, ng'ombe wona cioka ciaunjuga haha na gũkũ kĩenda, he hĩndĩ ona ng'ombe tũratwara rũĩ ĩkarega kũnyua maĩ tondũ maĩ nĩ mathũku. Rũĩ rũrũ rũngĩ rwĩ haha maunjugo makaunjugũka, maĩ mau warora mahana white. Rĩu maĩ mau ona ng'ombe, ũngĩona ng'ombe ĩkĩinamĩra ũguo ĩkaga kũnyua, nĩ kuonania maĩ mau kinya nĩ maranunga. Koguo ona mĩrimũ nĩ ũhũthũ ĩgĩtũnyita. Thĩna ũrĩa twĩnaguo gũkũ nĩ wa maĩ. Maĩ marĩa tũranyua maranyuo nĩ bunda nginya nĩ ngui. Na rĩu kwĩna kũndũ kũirige gũkũ, tũtimenyaga kana nĩo maratũma twage maĩ kana nĩ atĩa. Tũroka 10 matanaunjugwo tondũ ng'ombe cioka na gwakia mũno nĩ mekunjugwo, rĩu tũgakinyua maĩ mena gĩko. Ona kũrakinyĩte handũ rĩu tũgakĩrigwo kana nĩ matangi tũgũkĩgũra tũgakĩhota gũgĩbench ma mbura, no tondũ tũtikĩrĩ na mahinya ma matangi. Ũndũ ũrĩa ũmarakarĩtie makĩria nĩ kuona kũrĩ na andũ menjete marima ma maĩ hakuhĩ na njũĩ na gũtũma njũĩ icio kũhwa na kũmaritũhĩria mũtũrĩre. Rĩu gwakwa ona na gũkũ igũrũ gũtirĩ maĩ, nĩ tondũ haha tũgũikũrũka harĩ andũ arĩa mararĩma na maĩ makahũthĩra maĩ, angĩ mararaga makĩhũra na nĩ andũ ake andũ othe makaga maĩ. Tũtũ nĩ mũkuona harĩa morĩire mĩgũnda ĩno ĩhaha kĩanda. Kwĩna itonga ta 6-7 iria cioete maĩ macio makamatwara makao mĩgũnda-inĩ, nake Wanjikũ wa mwena ũyũ akaga maĩ, na ta rĩu ũguo muona haha tuma tũrakora Wanjikũ aranyua maĩ na ng'ombe na bunda na ngui, ngui ĩroka ĩkanyua maĩ na andũ. Nĩ ũndũ wa wĩyendi wa andũ 3-5 makĩhang'ĩra nda ciao na kwenda mbeca mũno. Rĩu aikari aya marenda thirikari ĩingĩrĩre itemi-inĩ rĩa kũgitĩra ihumo cia maĩ na oho kũrigĩrĩria mĩrimũ ta ĩno gũtamba. Samuel Ndung'u, abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari ya gavana Kĩarie Badilisha, augĩte ũyũ nĩ thĩna ũrabatara kũmũrĩkwo nĩ honge cia thirikari iria ihutanĩtie na maĩ nĩguo gũtigĩrĩra andũ aingĩ nĩ magunĩka. Twakora ningĩ atĩ tũtingĩhota kũingĩra mĩgũnda-inĩ ĩyo tondũ nĩ mĩgũnda itonga, na itonga icio nĩ cigĩte nginya thigari. Nĩ tũkũria kana next time tũgĩũka tondũ nĩ tũka na waziri, nĩ tũgoka na thigari citũ cia kaunti, na thigari cia kaunti ingĩkorwo itikũigana, thirikari nene na thigari cia gũkũ, next time tũgũka nĩ tũka tuoe thigari icio tũke tuone kũrĩa menjete marima, kũrĩa marenja borehole, kũrĩa mathũkangĩtie area iria irahe mũingĩ maĩ, nĩguo tũhote kweheria maũndũ macio na tũcokerie mũingĩ riri wao wa andũ a Chamũka mahote kũnyua maĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.